Taru uhoro wigi Singapore bũrũri ũcio kĩambĩrĩria mĩaka ĩrĩa wambĩrĩria, I think we gained independent around the same time. Tukiambĩrĩria Singapore kana Singapore bũrũri wao kĩambĩrĩria rĩ, wambĩrĩirie makĩgeria ku address mathĩna marĩa marĩ nao kuma kĩanjĩrĩria kĩao. Koguo nĩ kũmaanisha it came into power na makĩmenya thĩna wao nĩ ũrĩkũ o hĩndĩ ĩyo mokire into power. Na ũndũ ũmwe warĩho nĩ atĩrĩrĩ, as an island, Singapore yarĩ 85% slums. He hĩndĩ njĩrĩgĩte haha na ngĩra andũ Singapore kwa na thĩna nginya wa cioro. Thĩna wao warĩ mũnene mũno gũkĩra hihi ũrĩa tũngĩhota ku imagine. Gũkũ gwitũ tũtikona thĩna ũcio tondũ mũndũ no kũrĩa gwitũ icagi-inĩ no kĩoro mũndũ enjaga ũhoro ũcio gũkũ ũthirĩte. Arĩa maraga raini nginya ya cioro. So the country was not looking good. Bũrũri ndũngĩakwo attractire. Bũrũri wa Singapore history-inĩ rĩ, nĩ tũthomete na tũkamenya atĩrĩrĩ, matiarĩ na agricultural land. Gũtirĩ kũndũ atĩ maĩ na mĩgũnda ya kũrĩma kahũa, macani na kĩrĩa kĩngĩ. Bũrũri wa Kenya twambĩrĩirie twĩna macani na kahũa na indo iria ingĩ. Andũ acio matirĩ minerals, atĩ nĩ marenja maguta, nĩ marenja gold, nĩ marenja indo iria ingĩ. They didn't have that. So no nginya mangĩikarĩre thĩ meyũrie atĩrĩrĩ, then what kind of a country are we making? Tũrathondeka bũrũri ũhana atĩa? Na bũrũri ũyũ tũrathondeka rĩ, what attracts people? No nĩ maĩ na mũnyaka ũmwe tondũ nĩ maĩ na port. At least, you know, being an island, they are surrounded by the ocean. So nĩ marahota ku take advantage ya gũkorwo maĩ na port. Na mũndũ ũrĩa wamatongoragia hĩndĩ ĩyo rĩ, wĩonire no agerie gũthiĩ bũrũri wa kũraihu, arehe expatriate nigetha moke mamũtare, akĩrehe andũ kuma Dutch, they were economists. Rĩu endaga mamũthomithie kana hihi mamuonie ũrĩa angĩhota gũtura bũrũri ũcio ũkorwo ũkĩhota kwĩrũgamia. Na thabarĩ yao mambĩrĩirie na kwĩrwo meke maũndũ mana. Na maũndũ macio mana mebire kwĩrwo mambire makĩrwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote kũgucĩrĩria andũ kuma njarĩ, no nginya ũkorwo ũgĩikũrũkia magoti maku thĩ mũno makĩria. Ũkorwo ũrarĩhia ga tax kanini, nĩgetha mũndũ wothe ecirie kũigithia kũrĩ no thire kũigithia Singapore nĩkĩ tondũ their tax, you know, their tax system, their tax regime ihana ũũ. Tax yao nĩ nini. Gũkũ gwitũ tuongagĩra igoti oro mũthenya. Agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ, no nyingĩ igũrũ rĩa mothe, gũikũrũkia igoti ti kũiganu. No nginya wambe unyihie kĩndũ gĩtagwo corruption, na to kũnyihia tu, ũkorwo gũkũ gwaku corruption gũtirĩ onaki. Ũmũthĩ ũyũ rate ya corruption thĩinĩ wa Kenya no ĩgweteke mĩtambo-inĩ. Tondũ nginya ngũkũ ĩrĩa ĩrarekia nĩ ũĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rate of corruption in this country harĩa ĩkinyĩte. Na angĩkorwo nĩ tũrenda kũgarũra bũrũri, twagĩrĩire nĩ kũmĩgata. Nginya ndĩrakinyĩra andũ ndĩrona andũ a thirikari makiuga, nginya mũnene wa KRA akiuga atĩ bũrũri no ũkũrĩ ona wĩna corruption. You cannot grow when you have corruption. Forget about it. You will never have value for money. Gũtirĩ hĩndĩ mũkagĩa na value for money. Gwaka bũrũri gũbataraga ũhote kũigithia kĩng'otore kĩrahota kumithia. Gwaka bũrũri gũbataraga angĩkorwo nĩ stadium ũraka stadium ya bilioni 5 handũ ha bilioni 300. Na stadium ĩgakorwo ĩgĩtũmĩka ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya bilioni 300. Tondũ kũrĩ mũndũ ũrĩire, kũrĩ mũndũ hingũrire biacara kana hingũra nduka hau. Andũ acio merirwo no nginya mekete. Magĩcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, but you must guarantee stability. Na meragwo guarantee stability nĩ tondũ rĩrĩ kahinda-inĩ kau rĩ, bũrũri wa Singapore ũkoragwo na ethnicity ithatũ kana hihi andũ a kuma mabũrũri matatũ. Singaporeans rĩ, no Malaysians, tondũ marĩ part of Malaysia. Yes. No nĩ kwa na a lot of Chinese hĩndĩ ĩyo, na nĩ kwa na Indians, na he handũ hakinyĩte mbara ĩkamata mũno. Nĩ marũaga kũndũ gũgwĩtwo street-inĩ, makarũa mbara kũu ũguo. If you go and read about the history about Singapore, koguo mũndũ ũrĩa wokire kũmatara meria atĩrĩrĩ, stability is non-negotiable. No nginya mũkorwo mwĩ very stable as a country. Gũkũ gwitũ rĩ, ona kĩrĩma kĩo gĩkarĩ, mũrenda gũkĩgania maita merĩ. Ũngĩthikĩrĩria CS wĩtagwo Rũkwa agĩthiũrũka anyitĩte mũkwanjũ rĩ, na ndiũ mũkwanjũ ũcio athukĩirwo nĩ athuri arĩkũ rĩ, arathiũrũka akiuga kĩrĩma kĩrengwo maita merĩ. Na akoiga Title deed ya mwena ũrĩa yume, Title deed ya mwena ũyũ yume. A small region like Mount Kenya, ĩrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩamba kũrora economically how we can synergy kuma Meru ũikũrũkĩte nginya Laikipia, tũngĩ synergy atĩa nĩgetha tũkorwo we are market by ourselves, tũhote gũkũria andũ aitũ economically. We ũrari ũhoro wa kũmĩgania nĩ ũndũ wa political expediences ciaku. Shesheni hakuhĩ nawe.